Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Icera rĩa Matiang'i Mount Kenya Region. Mũthenya wa ira nĩ tuonire Matiang'i acerete kũrĩa Mount Kenya Region Gatũndũ kũndũ kwarĩ na mathiko. Rĩrĩ icera nĩ very important, ladies and gentlemen. No rĩ very important. Nĩ icera rĩtũmĩte mũndũ wĩtwo Ruto kana must go akorwo na wagagu mũnene mũno. Nĩkĩ? Namba ĩmwe, hingo Matiang'i athiĩ mathiko macio, nĩ athire na atwara condolences cia former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. The big question is, remember, Matiang'i was Uhuru man, very close. Nĩenda kũrũgama gĩtĩ gĩa gũtuĩka president 2027. Uhuru nĩ aramũtũmire kũrĩa. What does it tell you? Nĩ kũhũthĩire tũgĩkinya mwaka wa 2027, Uhuru nĩ agakorwo aumĩte kambĩ ya Ruto, and of which is not there. I don't think mind cia Uhuru cikũrĩa kwa Ruto. I don't think, because that's a sinking boat na mwena kana gako mwena wa Matiang'i. The very important part is, ambunge tuonete me hamwe na Rigathĩ wa Gachagua nĩ tuonire matwarĩte mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i thĩinĩ wa mathiko marĩa. Maina Njango, ũyũ arĩ MP wa Thika, former MP. Na Maina Njango nĩ turonire atwarĩte Matiang'i mathiko-inĩ kana magĩtie Matiang'i mathiko-inĩ macio. The most interesting part is, Maina Njango ũyũ wiki thiru nĩ tuonire athiĩ wa Mũnyororo kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, kana nĩ tuonire nona Gachagua thikũ ici nĩareta andũ kũrĩa gwake wa Mũnyororo. So tuonire Maina Njango athiĩ wa Mũnyororo, na the same Njango turona akiumagaria Matiang'i kũrĩa mathiko-inĩ. What does it tell you guys? Politically, what does it tell you? For me, nĩ kũhũthĩire andũ erĩ mabanga nyũmba ciao. Gachagua bange gwake, Matiang'i nake ebange, acio angĩ nao angĩ mebange, andũ aya nĩ magoka na coalition. If I'm not wrong, aya andũ nĩ magoka na coalition. Neno coalition ĩgakorwo nene mũno. Na coalition ĩno nĩ kũhũthĩre nĩ ĩkaruta Ruto gĩtĩ-inĩ kĩa president. The fact is, ona Uhuru aneana Agabogo, aneana Kagwe, aneana Ali Kinyanjui, I don't think his mind still Shekwe must go, because he knows that's a sinking boat. Yakĩoneire mwaka wa 2022 ũrĩa ndĩmaumirie against ye, nake ũrĩa ekĩte tu nĩ maica mathiĩte igũrũ. Nĩekĩte service delivery tondũ barabara nĩ athondekete nyingĩ mũno, no mũtũrĩre wakinyire handũ ũkĩambatĩra mũno. Hau niho andũ marakereirio nĩye na magĩvote against Raila Amolo Odinga ũrĩa arũgamĩtie. What about ũyũ mũndũ thirikari yake is being accused of abductions? Mũtũrĩre wĩ igũrũ, biacara gũtirĩ, everything has collapsed, mathomo has collapsed. Do you think they will still be in the same page mwaka wa 2027? Nati, let me tell you guys, ona aya CS wana mothe mai coveting aruta Gabogo, muruta Kagwe, muruta Ali Kinyanjui. These people tanagia mwaka wa 2027 watakuja kujitoa, especially muno mundu gwetwa Ali Kinyanjui. Ali Kinyanjui, I'm sure nĩ amereria gĩtĩ kĩa governor mwena wa Naikuru. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Susan Kĩhĩka nĩ amũrutire. So I'm sure mũndũ ũgwĩtwo Ali Kinyanjui nĩ amereria gĩtĩ kĩa governor Naikuru. So egũkorwo gũkũ thirikari-inĩ no for quite period of time, then atakuja yeye mwenyewe kutoka, then aanze accuse the same government ati ina maũndũ fulani matareka. And that's how things are. Twathi kũrĩa mwena wa Western nakuo nĩ tuoni kana Trans Nzoia, mwena wa Western nĩ tuona mũndũ ũgwĩtwo Natembeya nake
ndari mwena wa Ruto toni official UDA ndamukie video ha ikihurwo na mahiga. If these people come together and na ndamwira kaigi, if they come together, they join coalition, Ruto guti kindu akona haya magiro ko determine muno kana kurwa muno ni gwetha flag bearer. Flag bearer ni magiro maretiriri no tugekira hau ta flag bearer witu ena impact nede Kenya othe. So who are we going to put? And because of numbers no tugekira deputy president ni undu wa numbers, so they need to come with another seat. Ta giki kia mundu wetwo Mudavadi, so mathi mega yete uguo because this is a winning team. Kindu magiro gukana igathi ni ego na icera riu ria Matiang'i mwena Mount Kenya. Ruto ni mumaku tondu ni arona riu andu aya mananyitana kura ni cithiete, but urona atiriri as we speak development itha ici iria nyingi cirekwo citwaritwo mwena wa Nyanza na mwena wa Western. Niki development citwaritwo kuu ni undu wa kura cia 2027. Uguo niguo kwatuika uku nenda-ini ati development iria nene twaritwo mwena wa Nyanza cigatwarwo mwena wa Western. Ona gwake bado development citwaritwo ni undu wa kura ni gwiciria uhoro munene muno wa mwaka wa 2027. Development ciothe citwaritwo Nyanza na Western. Ona gwake kwenyewe tulikuwa na yamenya issue bet ni yako na kura bado, but there is a problem guys. Kule mwena wa Western no to be specific Nyanza, andu a Nyanza matikuvotagi. Akola ira aumirite matiumagira kuvote, akola ira rugamite matiumagira kuvote. What about Ruto? Ati ni aramera 20 ka vote ati aende apigiwe kura ni makaumira. It will never happen. Even most of those people from Nyanza and Western, they will not vote for Ruto because Akenya othe ni maromera. Ngakiko ni education system ni sisi wote tunaumia. So nikuyeria wiki aduano one kana ni egutega thamaki, but ni mambo ni noma bro, mambo ni noma hapo, ni tricky. Nazikazudi makiuga ate hakuna mahali anaenda, ati watafanya juu chini arudi, wataongeza kura. Guys, it is what it is. Time is coming. He must go and he will go. Uguo niguo kuri, ladies and gentlemen. Anyway, uguo niguo ku podcast mbona niguo maikarite na no nyende kumenya moni manyu mraiku mona wikarite atia, mona kuhuana atia na uria wikarite. Thank you. God bless you guys. It is what it is. God bless you all.